Mwarĩ nĩ mũru mũno. Mwana story ya my brother mũkona tarĩ itherũ. Athire njera tondũ arĩ ndereba agĩka accident. Athiĩ njera rĩ, imũndũ iria ciohetwo mĩaka mĩingĩ cia muona rĩ, cikĩmenya ĩno nĩ bara. Cũrũ kĩrehwo magĩkĩrwo gĩcũrũ kĩrĩa gĩtahagio gĩgekĩrwo, makĩmũrora my brother agĩkunda. Arĩa anyua kĩmoi, cũrũ gwitũ wa Hoi twĩtagwo kĩmoi. Arĩa anyua kĩmoi gĩtarĩ cukari, aigire ta ekũgũrũka. Cikĩmenya o rĩmwe ndarĩ anyua kĩndũ ta kĩrĩkũ. Arĩa mohetwo tene makĩanjia gũkoraga wao na makĩanĩrĩra, ici thigari ndenda gũtũraga na cukari. Niĩ ndingĩkĩrwo, tũtukanie imeni. Agĩthiĩ harĩ ũmwe akĩmũria, wanyuĩ na cukari? Kĩrwo ĩni, ici thigari irĩ cienda gũtũraga na cukari. Akĩrwo nĩ ũmwe, thiĩ wĩre mũthigari ũrĩa gwĩkĩrĩre. Thiĩ harĩ mũthigari ũrĩa mwĩre agwĩkĩrĩre cukari. Na my brother agĩthiĩ akĩra mũthigari, afande, njĩkĩrĩra cukari tondũ wa ndeto icio ciheanaga ta rũgano. Mwahĩrĩ ũru mũno.